ada mo kay dia inyo le masabi kima ito ara ina jumo ada tanya ko sito onado awe di mo ya kadi no afro di to wa kenya idu ta aini na to hata tumi yo dagete yo to ne seri ito na tumi ya ito na ne are ama ito tiga da kuona mutumi yo no mo kenya ra no e mutogu kana ari muthini na to makita mono ne kuona atongoria amwe agichigo gikigito gya gatagate makihuthira ama ito kumashabithia kumashonoridia ona kumagithia gitiyo makimaruithia bara itari ciao ni undu wa ciringi 200 kana matatu besa stagraria mwana undu ucio ni undu wina thoni muno bururi-ini wa gikuyu bara ino irarwo bururi uyu ni bara ya ateti na Uhuru na Sudi na Ng'eno ni ateti no ngina ti muteti na mundu aunagirwo kuguru kiharo gatagati ya githaka no tie mwena-ini akirorera tigai kunyararithia atumia mukimaru ithia bara itari ciao mutumage ama ito matinikage farafara gatagate makiugaga mbu mumahenetie ni marumitwo nigetha mumahure na nigetha mumahuthire kiuteti mugatuma atumia muge nginya nimekuruta nguo ati mekuruta nguo mathi gwa Sudi mejaga magerete kuna ni mari ciana maumite kuna ni mari athuri gutire kuone koguo gikuyu-ini tigai gwika guo andu aitu ni hakwa mwene ni thikiririe miario ya Sudi muno ona ya Ng'eno maita maingi na ndiguite mutumia ona umwe akirumwo ndiraigua o ateti maroria muteti mwenzao ciuria ndiraigua o ateti maroria muteti mwenzao ciuria ona nie mundu angijuria tuhingicanite nake ngaremwo ni gwika uria ekwendaga anjuria I muigai kawini uri wanyukwa ndingiuga ni anuma ingimwira kahora uini ti wa mami tondu ni ma ti wa mami na no njuge ou uria tui ni ati muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ona ndari na uhoro uyu muno wa irumi tondu ona araugire na haha uguo aumete ruiru ati mundu enda kurumana athii akarume nyina andu aria maranenehia ndeto ino ni ateti aria marenda turiganirwo ni mbeca cia korona iria maraiire ni tondu aria matukuaga wana na tutikuriganirwo tutikuriganirwo ateti aya tutikuriganirwo ni ciana iria ikuagira mabururi ma Arabs na mutire mwaga ma muthenya ona umwe mutire mwana atumia marute nguo muthenya ona umwe nicio nicio ikuagira na kucigite gucaria mawira ikanyariwo na igakuona mutire mwagoma tutingiriganirwo ati mutire mwana atumia marute nguo ni undu wa andu aria mathariirio Kariobangi atumia makirara nja mena ciana angi makiongithagia thikũ ta ithatũ na mutiagomire kana mukiruta nguo hindi iyo githurai yathanirio tuku ri na turagetharagio ri ndindamuone inyuĩ ateti aya mururunganite mugeta na atumia othe a centuru murute nguo ni undu wa ciana cianyu kana githurai gutikura gwatumia gikomba yacinwo Sabina wa Chege gathani wa mucomba kĩti wa rũgũrũ ndirĩ ndaigua mugĩte nĩ mũkũruta nguo kana atumia marute nguo atĩ gĩkomba nĩ cinirwo ngwĩciria gũkoragwo arũme atheri gũtikĩrĩ atumia gĩkomba ũcio nĩ ũhinga mũkoragwo naguo tũtikwenda aciari aitũ mahũthĩrwo ũru mamenithanio na andũ arĩa angĩ makĩrũa mbara ĩtarĩ yao ũcio nĩ ũteti na ũtigĩrwo ateti mami arĩa gũikare mũciĩ na thayũ atige kwĩrwo nĩ arumĩtwo niĩ na nĩbatiĩ kũmũheithia gĩtĩo na ndimũnyararithĩtie mũndũ aheithio gĩtĩo nĩ ciana ciake na atĩo nĩ andũ ake nake etĩithie kũrĩ andũ ake thank you itanarĩkia ndĩna ũndũ ũngĩ wakwa na ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ ũyũ na nĩ woni wakwa kĩũmbe niĩ Muigai rũrĩrĩ rwitũ rwa gĩkũyũ nĩ tũrĩ magongona marĩa tũrutaga ma wega ona ma ũru na magongona maitũ nĩ maitũ ti maitũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ amu onacio nĩ irĩ magongona mao athuri metagwo akĩama nĩ kwaria ma gwĩka ma ona kũrũgamĩrĩra ma ũhoro ũcio wa kuuga atĩ mwaheana thikũ mũgwanja mũrume mwana wene kũu nĩ kũima community ĩrĩa nyene mwana ũcio gĩtĩo tondũ mũngĩra mũthitangire kũrĩ athuri akwao mamũherithie mamũtuĩre ciira kũringana na mahĩtia mao angĩkorwo nĩ ahĩtĩtie kũringana na mĩtugo yao angĩkorwo nĩ ahĩtĩtie igongona rĩa kũũraga inya nyũmba itũ nĩ igongona inene mũno bũrũri-inĩ witũ na rĩbatiĩ kũrutwo hena gĩtũmi kĩnene hena kĩhoto na ũhoro wa ma hatarĩ itherũ tondũ nĩ igongona rĩa kũũraga na kũnũha no nyende mũhũthĩre inya icio kũruma aungumania arĩa manyarirĩte bũrũri ũyũ witũ na arĩa aingĩ ao nĩ a nyũmba ĩno itũ arĩa marĩaga na makanyua na makehũnĩrĩria gũtarĩ mũndũ wĩna kĩndũ gĩa gwĩkĩra nda andũ arĩa angĩ makĩraragĩra
mwarie uhoro wa inyaicio mwarotithiria andu aria moire migunda ya andu aria ngi acio mena mathina maingi mumacirire na inyaicio mutongoretio ni ma na kihoto tondu muthuri wa kiama ni kwaria ma tiai gutukania kiama na uteti kiama ni ma na aitagirwo thakame thuranirai maundu ta thuri bururi uteagwo ni athuri na mauteaga makoroka iyo ni oma thank you.